Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria a mwahũ wa Kieleweke na Tangatanga mauma hĩndĩ igongona rĩa mathiko kũrĩa motiganu na mĩrũgamo yao mĩhiũ maũndũ-inĩ ngũrani ĩyumĩririe na njĩra nene. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa akĩoneka gũkĩra mũmbunge wa Kieni Kanini Kega na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi akiuga makoretwo makĩhenia mũingĩ gũtirĩ kĩgĩna gĩa thirikari gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya kwendia BBI kũrĩ mũingĩ. Mheshimiwa Mwathi wakiwaambia hakuna pesa ya serikali inatumika kwa BBI. Unless you are taking us for fools, we know pesa ya serikali inatumika kwa BBI. Leo hii anakuja kusema hiyo njia tumeingia ni mbaya. Tukisimama hapa tafadhali tuseme tu ukweli. Ichung'wa ningĩ nĩekĩrĩire nganja mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri cia kũhũra cabi ũcenjia wa gatiba gũkũ bũrũri-inĩ akĩũria kĩrĩa kĩratũmire mũingĩ wa kũndũ gũtiganĩte gũtwarĩrwo mabuku ma gwĩkĩra thaĩri matambĩte gwĩthomera riboti ya BBI. Hata kama labda kuna wengine ambao wanasema wanataka ingine ibadilishwe, ni vizuri waambiwe huu sio mwisho. Na mtu akitaka ibadilishwe atapatiwa nafasi wakati huo mwingine ukifika. Ndio kana ndio Limuru mwathomire BBI. Na murasainire. Mutina saina. Na muraragire. Thengio nĩ gũtongorio nĩ ũgĩ mũkaga gũtongorio nĩ ũrimũ. Ndũngĩrwo saine na Mheshimiwa Mwathi niliwaona hapa Limuru mkiambia watu wa saini. Una sign kitu hujasoma, una sign nini? Ichung'wa o ta atongoria arĩa angĩ a mwahũ wa Tangatanga akiuga kũrĩ na andũ mararũga mbere ya ndarama na kũgeria kũhanyũkia mũingĩ mĩhang'o-inĩ ĩtarĩ na bata rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere gũthinĩkanio na njĩra nene nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mũrarĩra mĩbara ndoro mũkarĩra nĩ thibitarĩ no kĩrekei tũgĩkua ithuothe na wanene metũgĩrie na itĩ nĩtũkona marĩagaga na marĩtongoragia ũkai kahora kanini ona mũgĩtwĩra ũhoro wa mũgathe na mũthamaki. Mheshimiwa Ichung'wa umekuwa mwerevu zaidi. Nikuzaliwa ndio umekuwa mwerevu zaidi, lakini hii mwerevu ingeanza kitambo tungekuwa tuko mbali. Atongoria kanitha mahinyĩrĩirio kwamba kũrũgamia mĩario yothe ya ateti thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. I respect waheshimiwa wote. I respect more the church kwa maana tunastahili kufanya mambo. Maya magĩũka rĩrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga hinyĩrĩirie mũgithi wa BBI nĩ ũrĩkĩtie gũkũra ceceni-inĩ na mĩario ya atongoria arĩa mararegana na BBI ndĩkũgiria makinye kũrĩa maroreti ya Kenya. You are strong enough. Stand up and say no. Just say no. Don't waste people's time. Nakuo kaunti-inĩ ya Nakuru ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano ECK nĩrĩa yũĩkaine ta ABC Thomas Letangule nĩokĩrire ikinya rĩa BBI rĩa kwendekithia kuongererwo gwa iturwa cia ũmbunge kuma 290 nginyagia 360. It is still a recommendation. Can you honor this court order and grant us terms in the spirit of inclusivity and fairness? Utheri-inĩ atongoria ngũrani makoretwo makĩheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ riboti ya BBI ona gũtuĩka no wanini tu meyumĩrĩtie na kuga nĩ magatũngia ũregani riboti ĩno na mĩhang'o yothe ya ũcenjia wa gatiba.